Kiama kia Aciari bũrũri-inĩ kiugĩte nĩ gĩgũthiĩ igoti-inĩ gũtetera ũgai wa kĩgĩna gĩa CDF thutha wa kiama kia mawakiri LSK kuuria gũkuruhanio ciira-inĩ ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere ũkĩmũrĩka watho wa ũgai wa kĩgĩna gĩkĩ. Maisha wa nchi wa Kenya right now ni maisha ambayo iko katika hatari because kila mtu hata nyumbani hawana unga. Na hawa wanachama Society Law of Kenya wanasema kwamba wanakuja kupinga ile jambo la CDF ambalo serikali imepitisha. Tunasema kwamba wajaribu hata kwenda kotini. Sisi kama wasasi tutasimama imara na kwenda kotini kupinga hilo jambo. Akiaria na andiki a mohoro muikarĩri gĩtĩ wa kiama kia Aciari bũrũri-inĩ Silas Obuhata augĩte kũrũgamio kwa ũgai wa kĩgĩna gĩkĩ nĩ gũgũkĩrũka kĩhoto kĩa makiri ma ciana iria cihokaga mbeca ici gũtwarithia na mbere mathomo mao. CDF imesaidia katika kaunti zote katika nchi ya Kenya. Ukienda kila shule unakuta kwamba kuna darasa inasemekana darasa la CDF. Ukienda kila pahali unasikia kwamba wanafunzi wamepewa bursaries kutokana na CDF. Obuhata oho akiuria LSK kwaga kuingirira ona hanini ũgai wa kĩgĩna gĩkĩ akiuga nĩ kĩeha kuona amwe ao mathomithirio na mbeca ici no rĩu marenda kĩgĩna gĩkĩ kĩeherio akiuga ambunge megũkorwo na ihinda iritũ mũno gũcarĩria arutwo arĩa matehotete kĩgĩna kĩa bursary. Wanasheria wengi wao wamepitia katika university, katika secondary schools kwa kutumia pesa ya CDF. Wamefaulu tayari. Lakini sasa wanaona wale wachache ambao wanakuja sasa nyuma yao wasipewe nafasi ya kufaulu kupitia katika CDF. Kwa hiyo tunasema kwamba tuna support serikali, Ministry of Education kusimama imara. Hata tunasema kwamba kama rais ako na pesa ya kutosha aincrease CDF. Ile pesa ambayo ilipeanwa nyingine iongezwe mara 3 mara 4 ndipo wazazi wapate pesa ya kutosha kama CDF funding. Mweri muhituku munene wa watho Justin Muturi nietekeririe ũgai wa kĩgĩna gĩa CDF kũrĩ icigo cia ũmbunge akiuga watho wa kĩgĩna wa NG-CDF mwaka wa 2015 no gũthiĩ na mbere kũrutithio wĩra nginyagia igoti karu rĩkahayana mwerekero ũngĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Ngina wa Wadũrũ.